Hey, hodi. Karibu sana. Hey, horani. Mwega. Muciĩ nĩguo ũyũ na gũka gũkũ kũhana tarĩ Patrick Mwangi ũracoka thutha wa kwagwo makĩria ya mĩaka 20. Oh, Mam kwa rote? Yes, mam. Andũ ake nĩo aya matwetereire gũkũ twaranĩrie na kwahotekeka Mwangi akinyĩrwo nĩ ũhoro. Ndũrĩte ndĩmwethete na akaga na gũtirĩ ũndũ no mwe twamwĩkire tondũ ũnini wake nĩ twamũrerire wega na tũkĩmũthomithia wega na akĩrĩkia cukuru no gũthiĩ kwetha wĩra ndarĩ acoka gũkũ rĩngĩ. Hamarĩte mwakwa njĩtagwo John Muriuki nĩ wa gatatũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na nĩngoretwo ngĩthikĩrĩria kĩpindi gĩkĩ kĩa Inooro gĩtagwo Wathire Kũ, na thutha wa kũgĩa na interest nĩrĩo ndaririkanire no twĩke atĩ no tũmwethe nĩ ũndũ wa my brother etagwo Patrick Mwangi, nĩwe mũkũrũ na aumire gũkũ ena almost 21 years from 21-22 kuma hau 2002 nĩrĩo rĩarĩ rita rĩake rĩa mũico kuoneka, na ona twageria kũrĩrĩria tukarigwo nĩ kũrĩa athire. Gũtirĩ mũndũ ugaga ena raini yake harĩa angĩkorwo arĩ, na makĩria mũno nĩ twagũtũrĩte tũgwetereire tondũ nĩ twendete ũkorwo na family ũtũhingũrĩre njĩra ya my brothers kuhikania na ni kuhika, tukakungoja tukiikara tatũrwo nĩ hinya twaga mwĩhoko na tũgĩgĩthiĩ na mbere na kuhikania no tũgwetereire. Nĩ ndahikire, my brothers nĩ mahikanirie, no nĩ tũgwetereire ũke ũtũhingũrĩre mĩrango. Nĩ mahinda marĩa ndĩraiguire atĩ nĩ mũroka, nĩ ndĩraugire ũcio nĩ Ngai tondũ mahoya marĩa tũthurĩte tũhoete na ciana ici ciakwa na mũthuri wakwa na arata maitũ nĩ hĩndĩ makinya na tũkauga korwo no oneke Inooro no rĩtũre na tũtũre tũtangacaga ũhoro wa Inooro ũrĩa rĩthiĩte na mbere na gũtũrĩtĩra wĩra mwega. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩririkanaga Patrick Mwangi ona mĩaka ĩthiĩte ũguo. Ningĩra mũthee ndaigua ndaiganĩra reke tũmũtege kũ Ngai. Tũkĩrutithia magongona nĩ ũndũ wake no tũtiarutithagia atĩ nĩgetha oreke biũ, twarutithagia nĩgetha acoke na mũciĩ, no ndaigana gũcoka. Magongona marĩkũ? Mitha, kũrutithia mitha. Ti magongona moru, yarĩ mitha yarutĩirwo haha mũciĩ. Nĩ ndĩmũririkanaga mũno nĩ tondũ twarĩ ũrata, nĩ ndamwendete mũno na ndĩmwendete nginya thaa ici as a brother, na nĩ ndĩmũmicaga mũno tondũ nĩ ngũririkana ona hĩndĩ ĩyo ya mũico akiuga nĩ gũthiĩ twarĩ nake no ndiakĩmenyire athiĩ biũ. We nĩ anjĩrire nĩ athiĩ, no ndanjĩrire athiĩ acoke. Ndanjĩrire athiĩ biũ, anjĩrire we nĩ athiĩ, no rĩu ngĩcira nĩ egũthiĩ na acoke. Ona ndirĩ nda-understand tondũ ona hwaĩ-inĩ ũcio oka twarĩ so excited. Gũtirĩ mũndũ warakaranĩirie nake, tũngiuga atĩ nĩ manegenanirie hwaĩ-inĩ ũcio, no kire na tũkĩmwamũkĩra na tũkĩrĩa wega biũ hwaĩ-inĩ ũcio na tũkĩ have good time, na rũcinĩ ona tũgĩthiĩ kanitha tũkĩmũtiga haha akĩruta mawĩra ma kũhe ng'ombe kĩkĩ na akiuga nĩ tũkũmũkora, na nĩma nĩ ndokire ngiuma kanitha na tũgĩcemania nake, no ndaiganire gũcoka mũciĩ. O rĩciria rĩake nĩ maithori kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Mĩaka 20 ndĩtarĩ ndamuona ona ndiĩ ndĩngiuga atĩa tondũ ũcio no mbinyagĩria ngoro yakwa tona mũthee, ngoro yakwa na bamĩrĩ yakwa ĩgatũhinyĩrĩria thĩinĩ wa ngoro citũ tondũ tarĩu rĩrĩa ciana ciũkĩte tũkorwo na ciana 4 no atokaga. Tũramwetha nĩ tondũ nĩ our brother, nĩwe mũkũrũ na nĩ tũmũbataire, aciari nĩ mamũbataire. Tarĩu nona mũthee ndakoretwo akĩigua wega, rĩu onake nĩ ugaga engĩmuona no akene
mamu otaguo nake mamu niugaga engĩmuona no akene na no acoko nĩ thayũ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ amũhĩtĩirie, gũtirĩ kĩndũ aimĩto, rĩu nĩ tũkoragwo tũkĩmiss mũno kũmuona. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia, nũ ũngĩkorwo wamũrakaririe, na kũmũrakaria gũkũ nĩ marakara marĩkũ acio mamũrakaririe ũguo akiuga ndagacoka rĩngĩ, tondũ ti mũgũnda imĩtwo, nĩ ahetwo mũgũnda nĩ arĩmaga na akendia kĩrĩa arĩma, na gũtirĩ mũndũ amũragia kĩũria. Ona kĩbarũa nĩ athiaga na akaruta kĩbarũa na agacoka mũciĩ. Ene ibatara nĩ aragĩria aciari na agathikĩrĩrio. Ndio no thigara tu kiasi na njohi te kwanyuaga ati in excess ile tu ya kawaida. No ndahũthagĩra kĩndũ kĩũru, tondũ ona thigara yote kwahũthagĩra ũguo mũno, unless gũthi gwake Nairobi nĩ athire agĩcenjia out of company na peer pressure, no gũkũ itũũra-inĩ ndahũthagĩra indo njũru. Nĩ mũrĩ mwaigua kuonekana gwake? Mahinda marĩ na hau ũguo nĩ tũiguaga rĩmwe egĩthogoro mwena ũcio, no rĩu kũringana na gũceracera gwakwa ndihotete gũkorwo ngĩthiĩ na kũu. Kwĩ hĩndĩ ndageragia gũthiĩ na kũu, no nĩ ũndũ nĩ kũndũ kũgeni na niĩ ngĩigua ona kwĩna guoya kũingaingĩra. No menya kũndũ kũgeni kũingaingĩra ũguo rĩmwe nĩ kũrehaga thĩna. No akwĩrire gĩthogoro? No kũraũrĩrĩria ũguo. He mũndũ mũrata wakwa arutaga wĩra mwena wa Nairobi, rĩu nĩ anjĩrĩte kwĩ hĩndĩ amonete na kũu. No kumanagia na hau, ona ndageire kũmũkinyakinyĩra nĩ anjĩrire kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ amona rĩngĩ, tondũ nĩ ndamwĩrĩte ũngĩkorwo no akorwo oĩ harĩa arĩ no anjĩre. Akĩnjĩra amonire o rita rĩmwe na kumanagia na hau ndarĩ amona rĩngĩ. Amonire gĩka atĩa na ahanaga atĩa? Ndiamũrĩrĩirie makĩria ũguo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu anjĩrire kũrĩa amonire niĩ ndokire ngĩiganĩra, ngĩona tondũ nĩ kũndũ njũĩ ona akorwo ndikuũĩ mũno no korwo no thiĩ ndĩmuone. I remember 2009-10, there was a time he called me. Nĩ ahũrĩire thimũ, that time ndarĩ Mũmbatha. Hena our late cousin Njogu, niwe monanĩte nake Nairobi athiĩte Runda, tondũ arutaga ibarũa within area ya Runda. Irĩkũ? Mjengo sana tondũ ekĩte carpentry. Rĩu nĩ macemania na my cousin ũcio na akĩmũhoya namba yakwa na akĩmũhe na akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra nĩ wamenya no ũkĩmwĩra no thauti, tondũ nĩ acenjetie nginya thauti, athiĩte agatwist nginya thauti, ndaragia gĩkĩrĩnyaga. Ngĩmwĩra ndĩramenya no, akĩnjĩra nĩ your brother Mwangi ũrĩa mũkũrũ. Ngĩmwĩra wow, ũtũraga kũ? Ngĩnjĩra ndĩ o Nairobi ĩno no ibarũa. Ngĩmwĩra rĩu ũkwenda atĩa ma? Akĩnjĩra my sister ngũragia kana no ndeithie na tigiti nĩ ndeciria kũinũka from Nairobi agoke na gũkũ. Ngĩmwĩra hatirĩ thĩna, kĩona nĩkĩo gĩkeno gitũ na aciari nĩ megũkena mũno, na ngĩmũtũmĩra tigiti. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kamũiria ũinũkĩte rĩ, niĩ nĩ ngũka, tondũ ahũrĩire mathaa ma hwaĩ-inĩ, nĩ ngũ travel over the night, tuonane rũcinĩ twambate ha. Akĩnjĩra hatirĩ thĩna. Ngĩmũtũmĩra tigiti na ngĩmwĩra ona akorwo nĩ sapa wahũthĩra mbeca icio, I'll still come for you, tũcemanie stage ya gũkena na tũkĩrĩkanĩrĩra ũguo. Ngĩhoya rũtha na ngĩ travel the night. No niĩ ndakinya Nairobi ndaumaga kũu around thaa thita, tondũ ndamũhũrĩire simu ikomteja up to date. Rĩu hau nĩho wona namba ĩyo gĩikara gĩcoka ĩkĩũra na thimũ. That was the last time twaririe nake, na ndokire nginya gũkũ mũciĩ ngĩra aciari na nĩtũkwarĩtie na Mwangi, ona nĩ wanatũmire hoe rũtha, aranjĩrĩte nĩ arenda gũcoka mũciĩ. Ũguo ndokire Nairobi ndaigana kuoya thimũ nĩ mteja. That was the last time. Nĩ maũthĩ marĩkũ mangĩteithĩrĩria kũmenyekana nĩwe ũranĩrĩrwo wathire kũ? Thaa ici ngeragia kũmũ-imagine, tondũ he was tall, he was the tallest in the family. Rĩu ngeragia kũmũ-imagine ũguo arĩ tall, na by then hĩndĩ yokĩte arĩ a bit huge kidogo, moderate na mwerũ biũ,
ari mweru biũ tanie, ari mweru mũraihu na mwĩrĩ tu nĩ amenyereire mwĩrĩ wega. In fact twahanaine na my brother biũ na nĩ twendaine, we were very close, nĩ twaragia mũno na ndaumire anjĩrĩte kĩkĩ, no nĩ ndirikanaga after that 2000 hĩndĩ wathiĩ 201 nĩ tũikarire o tũkĩhoyaga o tũkiugaga Mwangi no arĩũka ningĩ kĩrĩkia thukuru na ngĩhika na ngĩanjia wĩra, no in between Nairobi nĩonekaga he mwanake nĩkuo itararirikana rĩtwa rĩake no nĩ tũkũrĩrĩria, arutaga wĩra gwa kũkena, he comes from within. Ucio nĩ watũheaga report na by the way nĩ ndĩronire Mwangi nona no Nairobi macemania na mũndũ ndarenda story nyingĩ, acemania na mũndũ ũyũ wa gũkũ makĩaria ndendaga story nyingĩ, nĩ ngeithi bla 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 ndĩ busy nĩ tũkwaria nona rĩu koguo ndamĩkaga kũ bold na andũ from this side. Ona mĩaka ĩthiĩte mũno, mwĩhoko nĩ atĩ mwana na mũrũ wa nyina nao nĩ egũka o gũkũ. Nĩ tondũ nĩ ndamwendete na nĩ twakoretwo twendanĩte mũno na twarĩ itĩo nake as a first born. Yeah. Oguo ndakwĩra unless nĩ athire akĩgarũrũka out of arata makĩmũ mislead makĩmũ engage na maũndũ mangĩ ma kũmũcenjia meciria, no haha twaikaraga wega mũno and he was very hard working. Mũgũnda nĩ arutaga wĩra wega, kĩbarũetro nĩ arutaga wĩra wega, no I don't know. Coka mũciĩ Patrick na ndũkamakio nĩ mĩaka ĩrĩa wagĩtwo. Bata wakwa Mwangi o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ nĩ your brother John ũrĩa mũnini, no ngũhoe ũcoke mũciĩ tũkuone tũkene tũcoko nĩ thayũ na tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Niĩ ũrĩa ndingĩmwĩra Patrick Mwangi nĩ tũkwendete, nĩ tũrakũhoya ũcoke gũkũ mũciĩ o kũrĩa waumire na tũtirĩ na ũru ona ũmwe tuonaguo thĩinĩ witũ. Takwa ta my brother no nĩ ngũkwĩhoya Mwangi, my brother Patrick, our first born, nĩ tũcaĩte ihinda rĩnene mĩaka mĩingĩ tũgĩgwetha na tũgĩgwĩciria nĩkĩ tũngĩkorwo twakũhĩtĩirie nakĩo, na no ndĩrakũhoya ihinda rĩrĩ rũcinĩ akorwo nĩ ũranjigua tuohere no ũcoke mũciĩ. Ĩtĩkĩra gũtuohera ũcoke mũciĩ, nĩ tũkwendete na nĩ tũrakũbatara mũno. Marĩkũ mahanĩkĩte mĩaka ĩyo twendi? Maũndũ nĩ maingĩ mahanĩkĩte in the family. Abai Patrick Mwangi Mugo kuma mwena wa Gĩtuamba, Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũngĩkorwo wathire kũ makĩria ma mĩaka 20, famĩlĩ yaku nĩ mbica ciaku irerorera magakũririkana na njĩra nene mũno, rĩu matũire na kĩagago kĩa ngoro na meciria makĩũria ũngĩkorwo wathire kũ, rũgamia maũndũ mothe ũreka wambe ũcoke na mũciĩ. Wathire kũ Patrick Mwangi Mugo? Njĩtagwo Simon Kibe na ndĩ kwanyu mũciĩ.